Nĩ waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ĩrĩa kũringana na thirikari nĩ gĩtugĩ gĩa ũthii wa na mbere, ona gũtuĩka kũrĩ aikari a mwena ũmwe wa taũni ya Thagana kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩa hahũ nene amu matikoretwo makĩona toro thutha wao kũheo notithi ya kũmamenyithia nyũmba ciao nĩ ikũmomorwo nĩguo kũhe mweke waki wa reri ĩno. Watu wa reli walikuja juzi na wakaweka mipaka, lakini kulingana vyenye waliweka mipaka tunapata tauni yetu yote nusu yake ni kama imeshukuliwa. Sasa tunashangaa anatumia mapu gani? Na wakati huo tulikuwa tukitawaliwa ni Waingereza na reli ilikuwa serikali nyingine, hakuna tofauti kati ya wananchi na watu wa reli. Rais Uhuru Kenyatta twampenda sana, ni rais wetu, na pia tuko tayari kuziunga agenda zake mkono, zile ambazo kwamba anataka kuzifanyia kazi, zile agenda 4 twaziunga mkono, lakini isiwe zile agenda zina interfere na maisha ya watu. Kwa ihinda rĩrĩ manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo rũri, kĩonereria kĩega atĩ ene nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria gũthama. Tunawaomba watumie mapu sasa hivi karibuni, maana wenye wanaambia sasa wahame wako na makaratasi. Sagana town had been planned area, kwa hiyo wako na makaratasi ya kuonyesha wanastahili kuwa pale na walipatiwa na serikali yenye tuko nayo. Hii Sagana, maombi yetu sisi tukae vile tulivyo na ploti zetu pande wetu, na reri ibaki vile ilivyo. Reri wana uwanja wao, wana ardhi yao, wana sehemu yao. Reri wakae kule waliko, na sisi upande wa town center watu wache na ploti zetu. Ona kũrĩ o ũguo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Mwangi Maringa nĩ orĩtie aikari aya kwaga kũguoyohio nĩ mũkana ũcio amu ũmomori ũcio ũgatabanio thutha wa ene manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo kũrĩhwo nĩ thirikari. And there is fair compensation. Nĩ korwo rĩu mũndũ atige kuma na kĩndũ gĩake tũratũraga bathi atĩ everybody has been compensated in Viva, kwĩna andũ ona maregaire ku. Alright, na Viva ratũithia Kirinyaga gĩothe. That doesn't make sense, Oho Maringa nĩ akinyĩrĩirie bata wa gwakwo kwa reri ĩno, akiuga ĩrakwo na muoroto wa kũrehe ũthii wa na mbere, akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikũgunĩka na njĩra nene wona waki wa reri ĩno warĩkĩrĩra. No nginya to understand kwĩna maũndũ merũ maroka, maũndũ ma gũkũria bũrũri witũ wa Kirinyaga, because surely twagena the main collection center ya agricultural produce hapa Sagana rĩ beneficiary no karega mbishi na ndo kuma na jamarega mbishi wacenze cia biashara rĩ nĩ cia ugire toshi. Rĩu aikari aya matigĩtwo na mwĩhoko wa atĩ thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ amu matirĩ na ũhoti wa gũthamĩra icigo-inĩ ingĩ matambĩte kũrĩhwo hathara ĩno nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.